Kwiragwo mwana uri kio ndagaga muthambia no kuringana na kio kia mundu niguo ahotaga gukinyaniria kiroto kiria ari nakio. Ona thengia ya maritwa maria anetwo ndari etikira gukua ngoro kana kwimena ni undu wa wathe wake. Andu maigaga ni guteo ndateirwo kuu ni andu aitu ingekua mangindwara ku mwene buroti yo kuria ndaikaraga tauni ngiona kaba ndi hakwa ndathi gwetha buroti nyumba kwa nduri makanjuria wikaraga nau riu tawe no ngikurugira onaga ko irio cia kuria makona ndingiona irio cia kuria. Riu niruo rugano rwa Miri Muthoni wa Macharia uria ukoragwo na wathe wa kuona no akauga ndegwitikira na ndegwikara thi nigetha ahoyage. Thio kuu kuhoya ri kiona tupesa tunini kiongererwo ni mwanake wa sister yakwa akianjia kundehera nduma kuma Busia ngokaga ngendia nduma icio akangamune mbeca kandehera ingi riu ndio hau ngendia nduma ri twina gikundi tukoragwo nakio gia atumia aria matari maitho riu twi kuu gikundi-ini ri atumia aria mokaga gutucerera ri ni mokaga riu magatuonia guthondeka thabuni. Muthoni ndaciarirwo ari na thina wa kuona no hinya wake wa maitho worire thutha wa kuhurwo ni muthuri wake na guthecangwo maitho undu uria wacenjirie muturire wake no ti meciria kana gute mwihoko wa muturire. Ni ndarutaga biashara na muthuri wakwa ari ndereba twaikara 1988 ri akifutwo wira riu afutwo wira akianjia kunywa macohi ni twakihitanagia tondu nie ndiraruta wira wa thoko nake ni arenda mbeca cia kunyua na riu ni arahura akandunya mbeca riu turio miharanire yo ri ni twahitanirie na tugitwarana gwa cibu na turio kuu tukihiurania uguo ri niguo ahurire agithukia maitho na maitho makwa ndathie thibitari matiacokire kuona ri kana ri morire mathirire na magithira tondu aringire munjuri uria wa hinya wa maitho kiuma uria wa white. Muthoni niagire na igutha ringi thutha wa mwana wake wa mumwe uria atumaga etwo nyina wa Ngeci arwara na kuhuruka. Itikia kana urege thutha wa kuhitukira maundu macio mothe maritu nyina wa Ngeci ndateire mwihoko. Niageretie biashara nyingi ta wendia wa nguo, kwendia nduma muciini wa Naikuru na riu arutaga wira wa kwendia thabuni uria we ethondekagira. Thengia ya gukorwo ndarona nyina wa Ngeci niwe witwaraga nduka-ini iria aguraga indo cia guthondeka thabuni uria ethondekagira gwake mucii. Thutha wa macio mothe nyina wa Ngeci atumaga thabari guthie gwetha uboco wake muciini wa Nyaikuru kuria ona thengia ya gukorwo ndarona nioi kuria aguri ake marutagira wira. Undu wa kumakania ni ati nyina wa Ngeci ni ahotete kuigurira mugunda uria aikaraga na mbeca iria arutaga wonjori-ini wake wa thabuni. Na nitwendire kumenya kana ni amukagira uteithio o wothe kuma gwi thirikari ya kaunti ya Naikuru wa andu aria mari na mawathe. Naikuru miaka iria njikarite ni hakuhe miaka 20 no ndire ndona andu mena wathe mahetwo handu thokwegayagirwo andu aria mena hinya na mundu ungihota nginya guthie no andu aria mena wathe njuge kwa njumura kuma uria wa maguru nginya tanie mundu wa maitho. Hihi angienda uteithio uriku? Riu korwo no nyone mundu wa kundeithia gwaka mahiga maya me haha njake kanyumba ngucia gakwa ga guikara na gatuka haha mbere no hote gukorwo na riciria ringi tondu no njige gatuka ndumage purana. Hindi iria uratetia Ngai ni wagi wa wira wina maitho maguru na moko nyina wa Ngeci aroria o wa kumunyita guoko na kumwethera thoko no kiu tikigiria giake gia kwiyethera niamu okagira o rucini gwetha uboco wake o nginyagia riria kiroto giake gikahinga. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru mwena wa Ranet njitagwo Ngeci wa Kariuki.